Thegio muno makiria gakihoka na urathie na mbere na kwirorera Gikuyu TV gwiraga ria ndi guku muthenya wa kiumia ntuko tugicemania na ateti orondo mwana atongoria mwanya mwanya twako tukiariria maundu maria makoragwo makigumira Wanjiku na muthenya wa umuthi ni njiriro ni mubunge mwe kana mujumbe wa kuma mwena uria wa Nguriba na twako tukiariria maundu megie gicagi kia Mukunike aria makorwo makirorera session istiganite guko bũrũri-inĩ orondo mwana Gikuyu TV ni twakorirwo tukimurika horo wigie itura riri ya Mukunike thutha wa gukorwo makigumirwo ni baruti imwe ĩrĩa yakorwo ĩkĩgũmĩra gĩcagi kĩgima na hathara nene ĩgĩkorwo ĩkĩoneka. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũjumbe wa mwena ũyũ na nĩtũgũkorwo tũkĩaria maũndũ marĩa makoretwo magĩka kuma rĩrĩa mũtino ũyũ wakorwo ũkĩhanĩka mũthenya wa kiumia kana mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ nĩguo Monday. Mheshimiwa. Asante sana. Karibu. Hari uguo utumenyirie marĩtwa maku na kule umite. Okay, nigitagwo Joakim Mwangi Njama kana shati moja nimete itura ward ya Nguriba itura ya Magogoni na Mukunike ni itura rimwe Kirima Mbogo Mukunike ni itura rimwe ya ward yakwa na otagwo moigwa muthenya wa Monday Musaina wina kabuni reto Sino Hydro ni ahurire baruti na ki affect misi ota 500 na to impact the affected kuma hau ni koretwo ki affected hanini hani tondu nyumba ni sikoretwo sikia crack muthenya ucio ni gwa air excessive igitura mabati madu ta kihonia ya tha icio ni twagirire nake andu arugamie kuhura baruti icio ciake piu kiria na arehe andu acio na kwa kiu ne kio muonia gikihonia akorwa kirugamia ututhura baruti ici na akorwa kimaria amariye na njereko andu othe misi ya affectirwo misi ya affectirwo mara morokaga wa compensate kiria giathukio na uko ni kindu kirenda gwa gutaringi mabati kana ruthi nyumba ya momoka kayo material no kayo besa cia labor kuga ukurihia labor cigana ukaheyo tigo skuru ya St Mary iyo ya affectirwo muno iyo ni merutire kumiaka wenyewe na utuika kukira kihonia gia tha icio niturabanga ni na tukiuga mabe marugamie kuhura baruti icio piu nitwaritie na andu a amaini ni ndimandikire marua na this week nitwamehoka ni meguka masesu horo ucio tondu nio makiri responsible ku na bado nitwandikire petition county assembly ya Kiambu na bado gadikira senate nigetha process ino ya kuheana irua tondu andu ana mamokire makijira atia na license na uti license mundu angiheo ya kuraga andu asa tondu ko higari ni ria koria ni njokagiria ngai muno tondu higari ni ria koria mwana ni kumuraga kana mundu mugima ni kumuraga muciria onake ngai nake no mundu aguthiita tondu hathara ndonire na mahiga maria makorwo magikio ni baruti yo ri agikorwo igana ri kuma kilomita mona kinduri Afrika le mundu ri muciria onake ngai no akorwo akiruta wira wa bata muno makiria riu ni twenda moke masses process yororo wega okorwo kwi mundu wariye kindu ni thina wake irua riu rikanjo na no mwaka hu afuate process tadu ari age tondu okay wira ni mwega tondu na kwi andu age mathia kagoto o area yo ta wi kabuni ta Valem Construction kabuni njega muno ona guti tutituigwa case teyo tondu ni mundu urafuata sheria na ru tuiga okorwo ni mundu okaitura ritu afuate sheria tondu ru ona skulu ta Kilimambo Teachers College kiria Immaculate Hospital nyumba cia andu kuu ciothe cina crack atutingira amaitura rigima tutigire Musaina ni ndona tariwe muhuthu guthama aremo ni gwikara ugo tuikaraga we athame na undu ni undu wa kumakania muno tondu kuma Saina mambia uka bururi uyu kwaria mato to mwena wakwa ona bururi mugima handu marathie na ndio kana ni undu wa grid ya besa kana niki ni undu ucio ni nguria thirikari urore wega uguo mararuta mawira mao marore wega tondu gwi kundu kungi na haria faida igure ni maramorire darasa gwi kundu kungi na uko makueni mathire magitema cukuru gatagati dio magithondeka reri magitigania cukuru ihuana atia uko uguo na ithu ni nguria ona atongoria aya ithu tuthuritwo ona aria angi macifu ma DC tutige tamaa ya mbeca tuhote kuruta wira na kihoto na turore maisha ma andu tumeige mbere na tuige wega wa itura ritu mbere gukira mbeca mheshimiwa drona gukorwo kuri na kware thiini wa itura riri yaku tondu ndiamia hena kware ingi nyingi cikoretwo thicire thiini wa itura riri drona ni ugwati muno makiria kuri muingi wa itura riaku kindu kiria twekire kindu kiria tuko twekite itura ritu ri migunda minene muno nituko tuzunite area ene higari gutangirimika
tukarutwo ni mwena wa kware taru kabuni itago kabuni icio cia kware tukoo tucigite handu kando na nikio rigwa ni 1 km away kuma kuri andu maraikara no riu ino niyo turarigirwo uguo araruta wira tondu icio ingi cirutite wira wega na stili ci affect andu but ni hinda ni rirakinyire tondu o hindi ukwihinda rikinyaga maundu makarorwo ni tukio turenda andu amwe moke wega andu anema moke kuroro process iyo wega no korwo tukuona kwa icio citigututeithia ni kabasi tweherere no ni sikoretwo kuo ta ya Valem iku over 10 years na utie mundu uri wa complain no ino niyo taru kwi maundu mangi mahanikite na tutangihota kuga ginya taru imagine mwana munini nyamu ikalipuka ugo mundu na mwana munini kwi mutumia wirega ku miscarriage ni undu wa indo icio kuna long term effects no kura tutangihota gwikati isi no kura cironeka ni tondu cia ndigwiciria tena nyambo okuripuka kana gukorwo ikiripuriwa tondu kuratuika gina chemical ciko cikihuthika thiini wa kire nyambo iyo ri ni koretwo gicungiire gina atumia aria mena mohete nda ukore gina ringi makihotwo na takinyire ikiro ndio kana horo kuona ate tondu nyambo ni ugwati muno makiria kuri aikari agwaku nikio tuiga atiriri andu ana ni moke marore impact ya nyamu iyo nigetha moke matwire nyamu ino igutwa yaruta wira muku benefit no ne kumu affect tu tugiona loss niyo nyingi ukira benefits nikaba ehigwo no nejo kwejereria njega ciagiro ni kuhuthika cia maini nejo gwe cautions agiro ni kuhuthira na safety precautions agiro ni gukorwa put it in place nigetha wira ucio hota kuruta wega ewe na mundu wako huria ngwici ni ukona rakuona one urekiria no wega kwanza wabe wekire sign tondu nigwa thimu ni rarira muno na tomangi na mundu uria sawa asante na no wega tondu mundu ni ukona rakuona TV-ini ukareke one kana ni ukioya mheshimiwa wa nyende tukirikiria ukorwo kiaririria andu agwaku no umere mitaratara uria winayo ubangite gutigira mathina ma ne mathira no ore ningi ukoretwo ukiona ati no ukorwo kiruta thiini wa itwara okay otagwo ndamwira mukiriririe ogwo ndamwira andu othe ni mararehirwo na turagirwo tie baruti ingi kuhurwo na ni nyandikirwo ogwo andu anini ni meguka andu anema ni meguka na ona andu a Senate na National Assembly ni meguka turore process ire rahuthikire mundu ucio kuhe license riu ni kinyarira no ona ugithia na mbere ogwo Gorifa ni nene na nturutite mawira twaugwa andu a Gorifa muwi riu ni thoko ya Gorifa ni turamerekirie kumiaka on inspection ni rucio Monday niguo gukae ku inspection nigetha tumenye gwa andu mekuhingurirwo thibitari ya Maguni ni yarikire ruma gugu ni kundu gutari na laboratory pharmacy iyo ni turikitie na nitwikirite matawa manana kumulika mwizi within a period of one year ni undu ndiraigwa nditeire na ngamucokeria ngatho muno ni undu wa support yani wiciria ria tugukorwo tugicira thiini wa ica citiganite na matura ri netuguka mheshimiwa mwana ucio wa gwaku niguo tukimenyekana maundu macio rerera wa njiko na macio rauga kana ni mama maundu mau ni mama andu akiri mambogo thoko ni yukite dispensary yanyu no ndirang'ang'ana na inyu ni ngumwakira na Ngai amurathime andu a Gorifa asanteni sana thank you muno mheshimiwa ni undu wa ugwita no ukauga lazima ufike huko kwa Gikuyu TV tuna mugithi munene muno makiria na tuguthikira mwena ucio wa Thika tariki mwana tariki 2 niko ndani sasa ndio mheshimiwa tuona mheshimiwa kule mwana wa Gorifa ward etago shati moja ndio litore yako ya kwetia na tugicokere tuko tukinyitania mundu gwitwo ni maina niguo akorwo agitumenyithia maundu maingi megie sport asante